Sasa pastor, watu walikuwa wanamaanisha hapa namna gani? Sasa wakati wachungaji wengine walisikia kwamba nimerudi, wengine wamenipigia simu sana kuniambia oi, maombi yetu imejibiwa. Sasa sijui ni maombi ya kina nani imejibiwa. Hata sisi tulikuwa tunaomba yetu ijibiwe. Lakini katika mambo yote mradi ni kufanya kazi katika nyumba na shamba la Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo mingine nitaongea. Unajua kuna kwa na speech. Si ndivyo? Sasa nitaleta neno la Mungu kwanza. Na napoleta neno la Mungu nilikuwa ninashindwa nitahubiri neno gani. Unajua hii Biblia ina maandiko mengi sana. Na nilikuwa nimeshindwa sasa ni leo nitahubiri ujumbe gani ama Njoroge. Sasa mimi nikashindwa kabisa, lakini Bwana alinipea ujumbe. Bwana asifiwe. Amenipea ujumbe ambao nitaunena katika kitabu cha Yohana 5 na kuanzia mstari wa 1. Andiko hili si andiko ambalo ni geni, ni andiko ambalo ni la kawaida ambalo tumelisoma mara nyingi hata hapa kanisani. Na nakumbuka wakati nilikuwa nafundisha series za healing the wound, kuponywa majeraha. Nilifundisha andiko hili sana. Si mnakumbuka hivyo? Tulikuwa pale juu nilifundisha sana. Lakini leo kichwa cha ujumbe wangu ni hiki. Bwana akifika kukukumbuka, haijalishi uko wapi, atakuja tu. Bwana asifiwe. Yaani Ngai akinya leo kuridikana, gutiramaka ni hali yuri. No nginya no alioka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina makao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakigoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipoona huyu mtu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Jina la Bwana lisifiwe. Hilo ndilo neno la Mungu ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu. Maandiko yanaanza kutangulia kusema kwamba baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Baada ya gani? Baada ya mambo ambayo yamenakiliwa katika Yohana 4 ambayo yalikuwa yametukia, kukawa kwamba kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Na kwa sababu Yesu alikuwa mmoja wa Wayahudi, akaungana na Wayahudi katika sikukuu kule Yerusalemu. Na pale Yerusalemu ambapo Wayahudi wote walikuwa wamekutana, maandiko yanasema kwamba Yerusalemu kulikuwa na pale penye mlango wa kondoo kulikuwa na birika ambayo ilikuwa inaitwa kwa Kiebrania Bethesda, ambayo birika hiyo ilikuwa na makao matano. Na katika hiyo maandiko inasema kuwa jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Watu ambao walikuwa vipofu, watu ambao walikuwa viwete, watu ambao walikuwa wamepooza, kwa sababu kuna wakati ambapo malaika alikuwa anashuka, na akishuka alikuwa anatibua maji ya birika ile, ili yule ambaye alikuwa anaingia wa kwanza, ugonjwa ama shida ambayo ulikuwa nayo ikamalizika. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa sasa Yesu hakuwa ameenda kwa sababu ya wagonjwa. Ningependa mnisikie vizuri.
Maandiko inasema alikuwa ameenda sikukuu ya Wayahudi. Alikuwa ameenda kwa sababu yeye ni Myahudi, na akaenda sikukuu ya Wayahudi kama vile ambavyo huwa tunafanya sikukuu za Krismasi. Na alipokuwa kule, maandiko anasema kwamba kule kwenye mlango kulikuwa na birika. Sasa Yesu ni uamuzi wake alifanya wa kutembea kule kwenye birika. Mnanielewa? Sasa alipofanya uamuzi wa kutembea kule kwenye birika, kulikuwa katika hiyo birika kuna matao magapi? 5. Lakini Yesu hakuenda kwa matao yote 5. Sababu maandiko inasema hivi, akaanza kuenda kwa hiyo matao. Lakini maandiko yanasema akaenda akamkuta mtu aliyekuwa mgonjwa miaka 38. Bwana asifiwe. Hii ni kumaanisha kwamba alienda pale kwa kusudi. Kuna mtu ambaye alikuwa akumbukwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa na mundu wale alilikanwo. Onokorwo ni kwa na itumumu, onokorwo ni kwa na cionje, onokorwo ni kwa na ithua, muthenya ucio ndwari wacio, muthenya ucio wari na wa mundu waturite etereire. Bwana Yesu asifiwe. Aturite etereire muthenya wake. Na mundu uyu aturite miaka 38 ati minini. No etereire muthenya, na tondu ria wetagirira nionaga. Muthenya wake ugikinya, Ngai agethana Jesu athie kuo. Bwana asifiwe. Ona akinya kuri mundu ucio ndamenyaga muthenya ni mukinyu. Arĩa muthenya nduraga njetagirira mundu, na mundu ni okire. Windaramenya hingo ya gucererwo ni kinyite. We no guikara ikarite tondu ni amenyerete guikara, na ni amenyerete kuona andu. Tondu rugano ruria arahena atiriri, andu mokaga mai makorogo magatonya, no ni nduraga njetagirira mundu. Aturite nginya atuika mundu wa kawaida, agetagirira andu wa kawaida na matiramuteithia. No muthenya wa kuririkanwo wakinya, iguru riritumanaga. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa kuririkanwo wakinya, iguru riritumanaga. Na iguru rigitumana wethagwo nginya hari uri. Tiwe wethagwo teithio. Mundu tigukuhiriria ati nigetha mai magikoragwo aikio kana eikie. Asa eikarire akimenyerwo guikara kawaida. No iguru ni riatumanite. Amen. Gutire kindu kiaga ta iguru riatumana. Bwana Yesu asifiwe. Iguru rigutumana. Ona andu mangigeria kuhinga mirango, iguru ni rigaraga iguru na rikecerera uria rikwenda gucerera. Bwana Yesu asifiwe. Mundu wa miaka 38 na gwiciria ruciria rũu agĩũkĩra eciragia gũgũtukũhota ũrĩa kũrahanaga ida. No Ngai akinya nĩ gũtũmana ona gũtikĩaga ũrĩa kũrahanĩte, ona gũtitukithagia ũrĩa kũrahanĩte, tondũ Ngai egũtũmana nĩ atũmana. Mũthenya wa kũririkanwo wakinya, Bwana asifiwe, ĩracio ũkĩgũtiramakania ũrĩa we ũhana, kũramakania ũrĩa gũtũmane thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa andũ manaririkanwo. Harĩ mũndũ wĩtagwo Mephibosheti, aikarĩte mũndũ ahanaga arĩ kĩũthĩ, na aikarĩte nginya we mwene ethimaga keona ahana nguiguo. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Ngai akĩririkania mũndũ gwĩtwo Daudi kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Jonathani na Saũlũ. Aririkana akĩũria hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩkĩre ũrĩa ndarĩkanĩire na maithe. Mundu gwĩtwo Mephibosheti ndamenyaga kũrĩ kĩrĩko kĩarĩ kuo, ona ndamenyaga kũrĩ kũndũ mũthamaki marĩkanĩire na maithe, no igũrũ nĩrĩamenyete nĩ kwarĩ kĩrĩkanĩro, na igũrũ rĩgĩtũmana Daudi ndakomire. Augire mũndũ ũcio nĩathiagĩrwo, ona korwo ikarĩte na kũu Dothani, no korwo ikarĩte kũndũ gataramenyeka ahana atĩa, no nĩathiagĩrwo, tondũ nĩegũka tũikarage nake metha-inĩ yakwa. Bwana asifiwe. Egũka tũikarage nake metha-inĩ yakwa. Riboti ciakinyĩra Mephibosheti oririe atĩrĩrĩ, niĩ ndĩũ hana nguiguo. Akĩrwo we nĩwe mũthamaki arenda. Mũthamaki ndararora ũrĩa we ũrauga ũhana, ona ndararora ũrĩa ũreona ũrĩa ũhana, we arathikĩrĩria ũrĩa atũmĩtwo, tondũ igũrũ rĩgũtũmana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkĩka, nĩrĩtũmanire. Mwathani agocwo. Mũndũ wa mĩaka 38 atũrĩte hau, atũrĩte wetereire. Bwana asifiwe. O atũrĩte etereire. Ndara coke ona no ũkorwo nĩ inaga rwĩmbo,
endo mwere ona no korore bon ngai na garwepo ate gwetara ndataire mwaga no riria ngai okire ri Bwana asifiwe ona rwego rutindikaga ringi eno ratigwa ngai egutuma na guku gutire ona rwego ruindikaga mundu uyu mandiko mwe woho riria Jesu amurire oya kibari witware athire nginya na kibari akiriganirwo nginya ni thabato na watho ugite nduganakuue kindu agithie nyitete kibari acemania na andu makamuria atiri nduramenya umuthi ni thabato akamera inyue uria ohonirie anjirire ndikioe koguo inyue mutiri anene tocio mwathani akumio we ona agithie uguo ri andu mamurora maramuria atiri ikai we ukinyire kuna watho no we ndaramenya ati ni watho arauna tondu iguru ri niritumanire na rigutumana no nginya andu mamenye ati arakomeire kibari riu ti gugikomera ringi riu ni wekuwa akuite kiri ta wira ati giki nikio ndirakomeire na riu ninde giukiriirie andu othe mamenye miaka 38 maturite manyonete haria no Ngai ri ni okire Bwana Yesu asifiwe muthenya wa kuririkanwo wakinya Dero joge wa kuririkanwo wakinya mutiramakania hari uri hau no kurutwo utwarwo haria Ngai are Bwana Yesu asifiwe gutiramakania atiriri tatigwa wega kundu kugu gwitwo ndothaniri kuri andu aingi mari kuo ona kundu kugu Daudi akamakaga kwari andu aingi mari kuo no muthenya wa kuririkanwo wakinya ndwari wa andu acio wakinyire wa Mefiboshethu koguo nowe wokire gwethwo Bwana asifiwe ona gĩothe gĩkĩ rĩrĩa gĩakinyire Jesu ahĩtũkire itumumu akĩhĩtũka ithua akĩhĩtũka andũ arĩa angĩ marĩ na mathĩna tondũ ndarĩ mĩconi na kwao mĩconi ĩrĩa arĩ nayo rĩ yarĩ ya mũndũ wetagĩrĩra Mwathani na arĩ ya mũndũ na igũrũ rĩathane amũkora ona nĩ ta story aramũria mũthee ũkwenda atĩa tondũ igũrũ nĩrĩtũmanire rĩ ũkwenda atĩa Bwana asifiwe ni mundu angĩnjirike kuo niĩ ndũraga njetagĩrĩra mũndũ wa kũnjikia na Jesũ arenda kũmenya atĩrĩrĩ rĩu tondũ igũrũ nĩrĩtũmanire rĩ ũyũ mũndũ nĩkĩ ekwenda ekĩrwo Bwana asifiwe no igũrũ rĩgũtũmana mũndũ ũrĩa ekwenda ekĩrwo rĩ igũrũ rĩambaga gweterera ũrĩa ũrauga ona korwo mũndũ ũcio ũngĩgwire mũgũnda noguo angĩaheirwo nĩ ũratigua no rĩrĩa gatagatĩ-inĩ Jesũ agĩcũthĩrĩria akiona mundu uyu ri thina wake ni kurwara thina wake ni wa murimu akimwira oya kibari na wanjiririe gwitwara Mwathani agocwo iguru rigutumana ndiritumanire tero jogi iguru rigutumana ndiritumanire na rigutumana riu mathina mothe ni kwehera meheraga ole kurama tore ratumanirwo kino rajibu tono korore ratumanirwo nake ndaramenya ni gukirwo ni umuno ona mundu gwitwo mbere ya muthamaki hari mundu umwe wetirwo ni muthamaki akirwo auge kirie kwenda mutwe wa mundu ndiuka aregore ho bakuri-ini ndiuka ni mumete horo ucio tondu ni etirie mutwe ni anengerirwo no ni anyuire thubu ni muoyo wene aninire Mwathani agocwo na akimiki history tari njega tondu wa gwitia mutwe na ari korwo ni nie ndoritio Bwana asifiwe ina ari korwo ni nie ndoritio tondu ndingiugire uguo ingeugira muthamaki ona ndikwenda maundu maingi kwenda gukoragwo hakuhi nawe tondu indo ciothe ciria cia muthamaki ni tax free gutiri igoti ona rimwe riha infact ona iguru rigikuria ukienda atia tiga gurira kwenda mbia tiga gurira kwenda indo riri ukwenda hakuhi na Ngai tondu haria Ngai ari niho indo ciothe cikora Bwana Yesu asifiwe yendi andu macuthiririe makoria mundu ni waina wega ukorio riu ri ukwenda ki ona okorwo ni uthamaki wakwa kuhe nuthu ukauga mutwe wa mundu ndugonya thuru nduri wona urimu ta ucio iguru ritumanire urimo itia kiria giothe ukwenda na muthamaki akehita itia kiria giothe ukwenda kuga nengerwo mutwe andu thubu wathii kunyua no kiunuhu Mwathani agocwo ikugocaga ini tondu wa kanda ino
ndĩethirie mathitanga atĩ harĩ kamũndũ kangĩ tũraikarĩte nako haha karaikio karathiĩ na andũ ao matinanjĩciria augĩre niĩ ndũraga njetagĩrĩra mũndũ angĩ nĩ mokaga magaikio no niĩ ndũraga njetagĩrĩra rita rĩakwa. Bwana asifiwe. Na tondũ igũrũ nĩ rĩtũmanire Jesũ akĩmwĩra rĩu kĩoe kĩbari ona ndatonyire maĩ-inĩ. By the way, igũrũ rĩgũtũmana ndũkũhũthagĩra formula ĩrĩa andũ arĩa angĩ marahũthĩrĩte, ĩhũthagĩra formula ĩngĩ njerũ. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ũrĩa ndatonyire maĩ-inĩ ake magĩtonya maĩ-inĩ rĩ, ũyũ ndatonyire maĩ-inĩ no kĩbari gĩake kĩrĩa atĩa oire nake agĩtwara. Andũ moiga atĩrĩrĩ nĩ Thabatũ no we ti Thabatũ arona arauga ndĩmũringĩre kĩama. Nĩ nyonete Mwathani, nĩ nyonete agĩka wega, nĩ nyonete ajereire ena kĩbari gĩake no gwĩtwara aretwara. Andũ akamũmũragia we na nĩ Thabatũ kĩbari nĩ gĩake akamenya na inyuĩ na no inyuĩ mũrahĩtũkaga harĩa o harĩa thirika-inĩ no inyuĩ mũrahĩtũkaga na mũtirathikagia thĩiniĩ mũngĩmenya ũrĩa njiguĩte ona mũtingĩtindanĩra nani angĩkorwo akũmĩire kĩbari mĩaka 38 rĩ githĩ ndũkuona andũ acio marĩ akĩgu makĩmũria mũthenya ũmwe gũkua kĩbari na nĩkĩo tũrĩte akomeire mĩaka 30 na we agĩkua mũthenya ũmwe no nĩ maratuo tondũ nĩ akui tondũ gatagatĩ-inĩ ga gwĩkua rĩ andũ nĩ marathiĩ makĩonaga ĩ githĩ ũyũ ti mũndũ ũrĩa ũrakomete na hĩndĩ ĩyo naguo rĩ ũhoro ũrĩa mwega no ũrathiĩ ũkĩhunjagio ĩ no mwĩkĩire maũndũ maya githĩ ti Jesũ akaniĩkaga wega. Mwathani arogocwo mũthenya wa kũririkanwo wakinya gũtirĩ ũndũ gũtangĩkĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arotũririkana arotũririkana tero ũcio ũngĩ Ngai arotũririkana. Ngai aririkana Danieli ndakwĩra mũthamaki ndararire toro mĩrũthi ona mũthenya ũcio ararire fasting tondũ Ngai nĩ aririkanire Danieli. Nginya mũthamaki agĩũka rũcinĩ mũndũ raikĩtie mũndũ nĩgetha akue akĩmũria Danieli ũrĩ o muoyo akĩmwĩra mũthamaki ũrotũra ndĩmũririkane ona ndĩ gũkũ nake akĩmwĩra Ngai waku nĩwe tũgũtũra tũgacĩra. Ngai arotũririkana nĩgetha nginya thũ citũ ciambĩrĩrie kuga Ngai wao nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo tũtige kũina Ngai wa Danieli tũine Ngai wa mbũrũ tũtige kũina wa Shadiraka tũine Ngai wa mbũrũ tũine Ngai wa Wambũi tũine Ngai witũ ithuĩ twĩkuo tondũ Ngai nĩ wa arĩa marĩ muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ũngĩ Ngai agĩkũririkana ndahana mũndũ no akũhe indo ciake na akĩria kũheo Ngai wa ithe no Ngai agĩkũririkana. Bwana asifiwe. Ndaheaga mũndũ Ngai wa mũndũ ona ndaheaga wa ithe wa mũndũ akũnengagĩra kĩrathimo gĩaku na mandĩko mauga kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiũkagĩrĩra kĩeha. Mwathani agocwo na Ngai agĩkũririkana mũthenya ũmwe history yaku nĩ yagarũrũka mũthenya ũmwe harĩ kamũini wa rũmbũ-inĩ akiwa Jesũ atheki hanini kĩano gĩgekaga. Bwana Yesu asifiwe. Jesũ atheki hanini kĩano gĩgathi no gĩgathira rĩmwe kĩeha gĩgathira tondũ gĩtheko kĩa Jesũ gĩtũmaga ngoma ciũre. Bwana asifiwe. Ngai arakũririkana. No njage kũhunjia maũndũ maingĩ no mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya Ngai akũririkana. Ndahoya Ngai akũririkana nĩgetha akũhorererie thũ ciaku akwarĩre metha mbere ya thũ ciaku nĩgetha nacio cigoce Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta makona thũ imwe tũtibatiĩ gũcikiria cibatiĩ kũhingũra maitho cione Ngai akũririkanĩte nĩgetha cigarũre rwĩmbo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũririkana. Hallelujah. Taroro ũcio ũngĩ ndamwĩra taikara ta mũndũ tũmũririkane. Ndũmwĩre taikara ta mũndũ mũririkane. Hallelujah. Nĩ maũndũ ma Ngai tũmanyitaga na njĩra ya wĩtĩkio. Mwathani agũmĩo. Githĩ ndũkire githĩ tiwe Ngai araririkana karĩ ũngĩ githĩ tiwe Ngai akwaragĩria githĩ tiwe araririkana. Nduge Mwathani nĩ thengio tondũ nĩ ũndirikanĩte. Hallelujah. Hallelujah. Ndatangatha Ngai akũririkana maũndũ mamwe ũgĩĩkĩte Ngai arokũririkana akũnengere nginya ũrĩa marĩa ũtahoete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ mũthenya wa kũririkana wakinya harĩa ũrĩ no nginya Ngai akũrute thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya ũmũthĩ Ngai arokũririkana arokũruta hatĩka-inĩ
arakũrũgamia igũrũ rĩa ihiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arakũrũgamia mbere ya thũ ciaku nĩgetha cigoce rĩĩtwa rĩake, tondũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Gũtiramakania atĩ Ngai egũkĩte kwao no no agere gwaku nĩ ũndũ wa gũkũririkana. Bwana asifiwe. Ile Jesũ ndathiĩte thigũkũ kana ndetĩtwo thigũkũ by the way ĩyo yarĩ na kũrĩa ona ngwĩciria ndĩrĩ kĩndũ yarĩte no gweterera yetagĩrĩra na arĩkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩigua tha nĩgetha ehone. No Jesũ arĩkia kũrĩa rĩ, Ngai akĩmwĩra cera tu na haha, ikũrũkĩra na haha, agĩikũrũka he mũndũ ndirikanĩte. Bwana asifiwe. He mũndũ ndirikanĩte. He mũndũ mũririka. Bwana nĩ akumio. Tamaga Ngai akĩkũririkana maũndũ macenjagia mũno. Arĩ mũthuri na nĩerĩte gũkũ wĩtagwo Kĩmani wa Maruga rĩrĩa aririkanĩrwo nĩ igũrũ rĩrĩa tũmire Kĩbakĩ free education. Kĩmani wa Maruga akĩririkanwo nĩ igũrũ, Kĩbakĩ akĩrehe free education. Kĩmani wa Maruga akĩmenya niĩ nĩngũcoka cukuru, acokire cukuru, handũ ha ng'ombe arĩkie cukuru nĩ gũcera mabũrũri. Etagwo mũcemanio ũyũ agetwo ũyũ kũrĩa mangĩathire nginya na gĩthomo gĩake, tondũ igũrũ nĩrĩamũririkanĩte, akĩambĩrĩria kũririkanwo nĩ tondũ wa free education. Gĩtheri mani wake no aumĩrire na mũnyore. Tathikĩrĩria, gĩthurano ti Gĩtheri mani wathuragwo Uhuru. Gĩthurano gĩgĩcokerwo no Gĩtheri mani aririkanwo na acokerirwo. Gĩtheri mani aririkanwo nĩ aririkanĩte. Wewe aririkanwo nginya thimũ agĩcenjerio. Akĩgĩa nginya na nyũmba ya bata. Haleluya. Ngai agĩkũririkana. Ndũraigua akũririkana nĩ akũririkana. Tondũ angĩkũririkana ũguo no atũme nginya thirikari ĩgere hau haku ĩrũgamie ngari. Tunga kuone. Bwana asifiwe. Ũguo tondũ nĩ wa igũrũ nĩ rĩa nani? Haleluya. Igũrũ nĩ rĩa nani? Kaithe tũkamũkerĩte kumĩra gakiuga saini, gakiuga kumenyesha ũrĩa kurĩte. Ngai agĩkorwo nĩ athanire igũrũ rĩmaririkane. Matiarĩ nginya na nyũmba marĩ na gũkoma, ũmũthĩ mena nyũmba yao, tondũ Ngai nĩ athanire. Ngai angĩathana nĩ athana. Rĩu njoki ndũrabatara kũririkanwo nĩ andũ, ũrabatara igũrũ rĩkũririkana. Rĩathaga andũ in line makũririkana. Haleluya. Rĩathaga andũ makũririkana. Igũrũ rĩgĩkũririkana. Ndũrabatara gũthiĩ Amerikani na njũũ, no igũrũ rĩgĩkũririkana. Ona Amerika no ĩkũgire. Bwana Yesu asifiwe. Igũrũ rĩgĩkũririkana. Tamagarora kuruta kidogo ni nasi wote nĩgetha ũthiĩ Britain. Igũrũ rĩgĩkũririkana ũthiĩ na Karimani. Igũrũ. Leo ndio igũrũ rĩgĩkũririkana. Haleluya. Igũrũ rĩgĩkũririkana. Na ũmũthĩ igũrũ nĩtũririkanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igũrũ nĩtũririkanĩte na tondũ wa kũririkanwo nĩ igũrũ ndĩratangatha ũũ Ngai nĩakũgirũkĩte kuma harĩ ũyũ agũtware harĩa aragũbanga. Haleluya. Ngai agũcenjie ona angĩ agũcenjerie wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩamu igũrũ rĩakũririkana. Haleluya. Igũrũ no rĩkũririkane ũguo. Rĩaririkanire kairĩtu gatagwo Kansedena karauma gũtangatha karathi State House, ona angĩ ndetĩkania. Ũkoragwo ũgĩtangathĩra mũthamaki, ũkoragwo haha hakuhĩ na mũthamaki, na nĩ mũndũ ũramenyete gũtangatha matangatho ma ikuũ. Matangatho ma njari ciumĩrire Sari kana kũrĩa kũngĩ. No igũrũ rĩa mũririkana ũmũthĩ arauga President Honorable Uhuru Muigai Kenyatta has ordered this to happen. Studio ndarabatara security.
no rĩu ona ndangĩtwarĩra ngari tondũ igũrũ nĩ rĩmũririkanĩte. Ona mũndũ na driving license ikoragwo ĩrĩ ya bure atũkuagwo nĩ angĩ tondũ igũrũ nĩ rĩmũririkanĩte. Ngai agakũririkana. Amen. Ina mĩthio wako. Ngai witũ ũtwendete na wendo wa magegania. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thĩ yothe ona igũrũ rĩothe mawĩko maku nĩmeyonanĩtie. Ngai nĩweyonanĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo gĩaku kĩihũrĩtwo nĩ ũrĩa wandaririkana andũ aku. Rĩrĩa waririkanire mũndũ warĩ mũrwaru mĩaka 38 ndacokire gũkoma rĩngĩ. Kumania ndagĩka ĩyo mũtũrĩre wake ũkĩgarũrũka, agĩtiga gũtũra akomeire kĩbarĩ, akĩanjĩrĩria gwĩtwara, akĩanjĩrĩria kũruta wĩra. Ti ũrĩa andũ maikĩtio maĩ-inĩ, no nĩ ũrĩa ũmwĩkĩte Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũragũtĩĩa. We ndũrĩ Ngai ũtĩagĩra andũ maũndũ. We wĩ Ngai ũiguaga andũ aku. Wĩ Ngai ũtũmanaga kiugo gĩaku Mwathani, ũgatũmana nĩgetha ũteithie andũ aku. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya aku nĩmagwetereire, angĩ maikarĩte matũgũ maingĩ Mwathani, angĩ ti mĩaka 38, angĩ maikarĩte na kahinda kanini, no ruo nĩ rũkirĩte rwa mĩaka 38. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũguo watwĩra igũrũ rĩngĩtũririkana, nĩwehagĩria kĩeha gĩothe, nĩwehagĩria history yothe. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũririkanwo nĩ igũrũ, reke history yothe ĩriganĩre, reke maũndũ mothe mariganĩre, reke kiugo kĩa Isaya 43 kamũhari ga 14 na 19 atĩ karĩa karauga tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, tondũ nĩ ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ, kanjĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ makoretwo magĩgweterera mathirĩ-inĩ, makoretwo makĩrĩra Mwathani, makĩũragia nĩ nginya rĩ Mwathani. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩngĩtũririkana, we nĩweheragia andũ mathĩna-inĩ, wambaragia mũthĩni agaikananĩra hamwe na thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcenjia ũracenjia andũ aku Mwathani, kuma kũrĩa maikarĩte magwetereire nginya matũnye rĩu kĩgoco-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrameheria thĩna-inĩ ũkamekĩra kĩgoco-inĩ, ũrameheria ruo-inĩ ũkamekĩra rwĩmbo-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ angĩ nĩmathekereirwo nĩ thũ ciao, ona ngoro ciao cikorwo nĩ hinya. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ we waraga metha mbere ya thũ citũ, na ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmeheria ũrameheria gĩtheko-inĩ, ũkameheria kĩnyũrũri-inĩ, ũkamaingĩra gĩkũngũĩro-inĩ, ũkamaingĩria gĩkeno-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa angĩ magerete ruo-inĩ, ona makoragia ũgoka rĩ. Ndĩratangatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkĩte, tondũ we nĩ umaga kiugo gĩaku thutha nĩgetha Ngai ũkĩhingie. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe ũtũmanĩte, na we nĩwe ũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũkĩte nĩgetha wĩkĩre kiugo gĩaku muoyo, na nĩgetha ũgĩkĩre hinya, nĩgetha andũ aku mathiĩ na mbere gũkĩhoka. Ndatangatha nĩ cia moraringa rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũcenera ũracenera andũ aku Mwathani, nĩgetha magĩe na wĩra wa ciugo ciaku, atĩ we nĩ umaga kiugo gĩaku thutha nĩgetha ũkĩhingie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoera endo aya Mwathani, ona makiuma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũgũkĩte na kĩeha arathiĩ rũgo rwa gĩkeno, ũrĩa ũgũkĩte ũmĩtwo nĩ maũndũ thutha arathiĩ ũmĩtwo nĩ ciama thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha ona andũ matamoĩ kiugo gĩaku kiugĩte andũ matatũĩ nĩ magatũtungatĩra. Ndatangatha nĩ gũtũmana ũratũmana ona andũ matamoĩ mamatungatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha kumania ndagĩka ĩno history nĩ kũgarũrũkĩra garũrũka, nĩ kwanjĩrĩria ũranjĩrĩria kwandĩka rita rĩngĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kwanjĩrĩria ũranjĩrĩria kĩambĩrĩria kĩngĩ, nĩ kwandĩka ũrandĩka rũgano rũngĩ rwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani wa matu-inĩ waririkana Mũrĩndĩkai
watumire nginya Naamani oe mbarathi athunguke akianagirira akiuga mundu uria mutiiku ona mundu uria murathime ona mundu uria mwitikireku ni muthamaki akoragwo hano thiini wa ritwa rĩa Jesu. Rwimbo ruria ainagira thu ciake rwa kumanina akiina rwa kumagoca tondu Ngai ni wamuririkanire thiini wa ritwa rĩa Jesu. Ndiratangatha muthenya wa umuthi we waririkanire Mordekai, we waririkanire Mephibosheth, we wanaririkana ona andu aria mari kuo Mwathani, no kiririkana mundu warwarite miaka 38 ona muthenya wa umuthi nitulirikanite thiini wa ritwa rĩa Jesu. Ndatangatha kuma muthenya wa umuthi miturire itu niragaruruka tondu we wi Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu. Amukira ngatho na amukira gitio thiini wa Kristo Jesu nikio Ngai nitwahoya. Amen. Amukira